maitho. Gukuonia indo cia nyumba cia kiriu thurite cingegemia metha-ini handu ha kurira, rumu ya toro, balcony o nginyagia nja niguo gukindira uthaka. Reke ngucerie wiyonere na maitho maku. Tukwambia na metha-ini haha, enderera giti kia rangi mutheuku. No ndugatigire hau, rehe giti kimwe kana igiri cia mundu umwe na kametha ga coffee table. Reke riu tuone handu ha kurira kana dining table. Dining table ni endaga uthaka na uhoreru. Wona wacagura metha kana ni ya round, square, oval kana o yothe, no urikiririe na kuiga kabakuri ka mahua, mishuma niguo hathakare. Reke riu tuone gitanda kia kiriu haria we ukomaga. Naho hau we ukomaga kana ciana ciaku habataraga uriri mwega, kana ni wa mbao ona uri uthondeketwo na fabric. No tukunyitithanie na andu mena mariri mithemba yothe ungienda gwaku. Ukomaga no hurukagira ni habata makiria, amu niho wauragira mirigo yothe ya o muthenya. Andu aitu a ugemio ni mehariirie gukuonia uria ungikindiria uthaka wa mucii waku. Tuhurire thimu umuthi kana utucerere wabici itu tukinyukie ikinya riu ringi hamwe.
kwamba kuhumuka o hanini na ndugathie hanene ni turacokereria ririkana ino ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Woza moka laiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza kenda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere niyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wagatano tukamalo. Anguka nao. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria werorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Shanaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time helu weha niwagoagoire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingiguruka Hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muciĩ wa kiumia gĩkĩ tũkwamba kũhanyũka mwena wa Westlands hakuhĩ na muciĩ mũnene wa Nairobi tuone nyũmba cia kĩrĩu ingĩgũkenia we mũrĩmi mũnini kana mũigithia ũracaria kũndũ taũni. We wendaga gũikara kana kũigithia na nyũmba hakuhĩ na muciĩ mũnene wa Nairobi, nyũmba ici cia bedroom 1 na 2 mwena wa Westlands no ikwagĩrĩre. Nĩ cia ngorofa na o ngorofa ina unit 7. We ũngĩenda gũikara kana kũigithia ũraheo mweke mũhũthũ wa kũrĩha. Reke tũigue maingĩ. O gũkũ mwena wa Westlands nĩ kũgucagĩrĩria nyũmba na wĩikaro wa kĩrĩu na oho kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri amu wĩ gũkũ nĩ ũrahota gũthiĩ na kuma mĩena ĩtiganĩte
na wĩigithia waku gũkũra o mwaka o mwaka. O nyũmba ĩrĩkĩtio wega na ndirica nene cia kuma thĩ nginyagia ceiling, wĩ gũkũ ũrahota gũkenera rumu ya kũhoreria mwĩrĩ na meciria, kũndũ gwa kwĩnogorera, handũ ha gũtũbĩra maĩ mahiũhagio, kafe kana mũkawa wa kwendia irio hũthũ, ũgitĩri wa mathaa 24 na CCTV, lift cia thibidi ya igũrũ na iria nĩ 2 o ngoroba kũhũthia mũkuĩre, level 3 cia parking basement, na tondũ nĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ ũgũkenera kwamũkĩra motungata o mothe ũngĩenda na ihenya. Westlands ĩrĩ gatagatĩ ka ũkũria wa taũni ya Nairobi, gũkũ to gũikara, nĩ kũndũ wĩigithia waku ũrakũrutĩra wĩra. Aranĩria na ithuĩ kana ũtũcerere wabici ya First Avenue ũmenye nĩkĩĩ gwĩ kwa mwanya ũguo. Muciĩ witũ wa kiumia gĩkĩ wa kerĩ tũkũhanyũka mwena wa Rwaka. Kwĩna nyũmba cia bedroom 1, 2 na 3. Kũndũ kwĩna ũthaka wa kĩrĩu, nĩ njega kũrĩ we ũragũra nyũmba cia mbere kana family ona kana kũigithia. Reke tuone makĩria. We wendete kũndũ kũihũirwo nĩ ũthaka wa mĩtĩ, rĩera rĩega, nyũmba ici mwena wa Rwaka cia ya gũgũkenia. Ũrakenera rumu nene ya metha-inĩ ĩragũtwara balcony-inĩ, riko gũkorwo ũtheri-inĩ, rumu ya toro gũkorwo na kĩoro na bafu, kũndũ kwega gũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩgũnda mĩthondeke wega na kũhandwo mĩtĩ ya matunda. Igũrũ rĩa indo ici mũrango-inĩ waku, kenera kũndũ mũngĩrutĩra wĩra hamwe, kũndũ gwa kwĩnogorera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ona kũndũ ũraheo mĩeke ya gũtabanagĩria magongona na kũnyitanĩra na arĩa mũrigainie nao. Rwaka nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene, amu nĩ ĩkuhĩrĩirie barabara nene, nduka nene, mathukuru na mathibitarĩ. Ũguo kũmĩtua thoko njega kũrĩ arĩa marenda kũigithia nja ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũndũ ũngĩiganĩra gũikaraga kuona family kana kũigithia ũcokie maciaro. O ũguo Rwaka ĩrakũra, noguo wĩigithia ũrathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Aranĩria na ithuĩ kana ũtũcerere wabici ya First Avenue ũmenye gĩtũmi aigithia marateng'erera kĩenyũ kĩao gũkũ. Rĩu reke tũhũndũke mwena wa Ruiru. Kwĩna nyũmba cia studio, bedroom 1, 2 na 3. Mũrĩmi mũnini kana mũigithia ũrenda macokio manene, amu Ruiru nĩ kũndũ kũrakũra o mũthenya. Reke tuone makĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩkora ũgĩikara kũndũ kũrakũra o mũthenya na kũrigicĩrio nĩ ũthaka. Nyũmba ici mwena wa Ruiru irĩ ndagĩka nini tu kuma barabara nene ya Thika Super Highway, kũndũ gwakĩtwo nĩ ũndũ waku. Nyũmba ici ciĩna studio, bedroom 1, bedroom 2 na bedroom 3, kũndũ ũngĩigua wega gwĩta mũciĩ. Ũreheirwo rumu nene ya metha-inĩ, balcony njega, parking ĩna ũgitĩri, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, matawa ma nja ma solar, ona maĩ kwa ũingĩ. Nĩ kwega kũrĩ we wĩna family, ũragũra nyũmba rĩa mbere, ona we mũigithia ũracaria macokio ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona kana wĩ Diaspora, wabici ya First Avenue nĩ gũkũhũthĩria rũgendo rwa ũgũri o nginya kũroraga nyũmba yaku. Mũciĩ wa mũico wa kiumia gĩkĩ tũgũgũtwara barabara ya Mũgotia, Westlands. Kũndũ kwĩna nyũmba njega ũngĩikara kana kũigithia, cia bedroom 1, 2 na 3. Reke tuone kĩrĩa menakĩo. We wendaga gũikara kana kũigithia hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi, wĩna mweke mwega,
o makinya manini thutha wa tawa ya GTC barabara-inĩ ya Mogotio no ucagure nyumba ici iria nĩ gatagata-inĩ ka bedroom 1, bedroom 2 na bedroom 3. Nyingĩ ciacio irĩ na rumu kando ya mũruti wa wĩra. Nĩ ũrakenera rumu nene ya kũhurũkĩra ĩragũtwara balcony-inĩ nene, kũndũ gwa gũtubĩra gwa kĩrĩu, handũ ha kwĩnogorera, mũgũnda mũhande nyeki na ũgathondekwo wega, handũ ha gwĩkenera, wabici mũngĩrutĩra wĩra hamwe, ona ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Nyũmba ici irorete kũrĩka mwaka wa 2026 na nĩ cia gĩkĩro kĩega na cia kũgucĩrĩria ũkombori na gĩkĩro kĩnene, ũguo kũgucĩrĩria aikari na aigithia. Wĩ diaspora kana gũkũ bũrũri-inĩ, aranĩria na wabici ya First Avenue ũmũthĩ ĩgũteithie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Kũgũra nyũmba kana mũgũnda nĩ itua inene ũngĩkinyũkia, na rũgendo rũrũ ti rũhũthũ, amu kuma gũcaria handũ hega, mwakĩre ũrenda, kĩgĩna na mangĩ maingĩ, nĩ ũrabatara kũnyitwo guoko nĩ andũ mohĩgĩire. Wabici itũ ya First Avenue nĩ tũgũkũnyita guoko rũgendo-inĩ rũrũ. Wabici ya First Avenue nĩ twĩrahĩraga gũkorwo tũrĩ mũrango waku ũngĩringaringa kwamũkĩra motungata mothe ma nyũmba na mĩgũnda, kuma kũgũra, kwendia, gũkomborithia, motungata ma motaro, ona magongona ma kambuni cia ng'ũndũ na wĩikaro. Tũkũheragĩria mĩtangĩko kuma o kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro na njĩra ya ma na waragania, gũtigĩrĩra nĩ twakũhe thayũ wa meciria, amu ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ muoroto witũ. O nĩguo tũrutaga wĩra ikinya gwa ikinya. Ũrabatara gũtarwo nĩkĩ? Wa mbere nĩ kwamba kũmenya kĩrĩa ũrenda. Nĩ tuoyaga kahinda kũmenya iroto ciaku, kĩgĩna kĩrĩa ũbangĩte kũhũthĩra, kana nĩ ũgĩcaria mũciĩ, ũkombori kana kũigithia. Wa kerĩ tũkuonagia indo iria tu ciĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ irendio. O nyũmba kana mũgũnda nĩ yambaga kũhũrwo kabirũ ga title deeds. Nyũmba kana mũgũnda ũcio nĩ wao, ona kana mabataro ma kĩwatho nĩ mabuate nĩguo ũigithie na ũrũme. Wa gatatũ nĩ gũgũteithia maũndũ-inĩ mothe, kuma gũthiĩ kwĩyonera nyũmba kana mũgũnda, kwaranĩria kũheo thogora mwega mũbacĩrĩre, o nginyagia kũrora maratathi mothe, gũtigĩrĩra nĩ twahingia makinya maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na gũkwehereria mĩtangĩko o yothe. Thabarĩ njega ya thayũ ya kwĩgwatĩra mũciĩ na mũgũnda waku nĩyo maumĩrĩra. Ũtaro wa ũteithio wa kũhũrwo njeki. Nĩ tũĩ mĩtangĩko ya kĩwatho na mbeca no ĩkũhĩngĩce, nĩkĩo tũkuonagia gacĩra kuma marũa ma mweke nĩyo letter of offer, ũiguanĩro wa ũgũri nĩyo sales agreement, o nginyagia gũthamio gwa title deed kũrĩ we nĩyo title transfers, ũgĩteithĩrĩrio nĩ mawakiri aitũ. We ũtarĩ na kĩgĩna gĩothe hau kĩa waki, tũgakuonithania na mabengi mangĩkũhe rũni na njĩra hũthũ cia kũrũrĩha. Gũkũhe mĩeke ya wĩigithia igũrũ rĩa o marĩhi tu. Ithuĩ to kũhingia mĩeke ya wendia na ũgũri, tũkũrehagĩra mĩeke hau haku nja, ta ihingũro na cionanio cia nyũmba, wĩyonere nyũmba kũndũ kwega na gwa gũkũhe thayũ. Signature Bus Tour na Masterclass Series, ũkawĩyonere project itiganĩte na maitho maku, ũgĩthomaga kuma kũrĩ ataaramu a wĩigithia, mabengi, ona makinya ma kwĩgwatĩra wĩikaro. Kana wĩ mũgũri wa mbere, ona kana nĩ ũhĩgĩrĩire harĩ wĩigithia, magongona maya mabangagwo gũkũnora makĩria. Ũracagũra First Avenue nĩkĩ? Gũgũbangĩra maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, kũrora mũgũnda na nyũmba rĩngĩ na rĩngĩ kũgitĩra wĩigithia waku, kwĩhotanĩra harĩ gũtabanĩria maũndũ na kinyi, ũma na waragania, o ũndũ ũmwe na maumĩrĩra. Kwambĩrĩria nĩ kũhũthũ. Wa mbere tũkinyire, no ũtũhũrĩre thimũ, ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nenda-inĩ citũ. We wĩ diaspora, nĩ tũkũheaga motungata ma kwaranĩria na njĩra ya video thimũ-inĩ. Wa kerĩ, gũtangĩkĩra wendi waku, kana nĩ kũgũra, kwendia, gũkomborithia kana gũkũra ũigithia-inĩ, twambaga gũthikĩrĩria na gũbanga ũteithio. Wa gatatũ nĩ twĩkaga macio mangĩ mothe,
arĩ gũgũcarĩria agũri arĩa ũrenda, mĩciĩ mĩceke wega, kambeni cia kwĩyendia kũrĩ endia, gũtangĩkĩra maratathi mothe na gũkũnyita guoko nginya kũhingia thogori o yothe. Tũtigagĩrĩra ũma na thayũ wa meciria. Wabici ya First Avenue nĩ tũkũnjĩte shati moko nĩguo we gũtwĩtĩkia ta mũrango waku maũndũ mothe ma nyũmba na mĩgũnda. Rĩu tũrakũnyita ũgeni, wĩonere ũtiganu na ũkenere thayũ wa meciria ũrĩa ũkaga kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ twaranĩrie ũmũthĩ. Ukigura nyumba kana mugunda ndugatengerere mweke wa mbere ona wi mwega atia, amba wone ingi utanatua matua ma kuigithia. Tufuate nenda-inĩ citũ twaranirie amu kiroto giaku turakioya na uritu. Tukwamba kuhumuka o hanini na ndugathie hanene. Ni turacokereria na gukwira bata wa wakiri ukigura nyumba kana migunda. Ririkana ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyaniria kiroto giaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kopo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani.
Nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gugutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa rurire. Damathia ya ugumania hanite ta mutugo fatine gwetikirika guku bururi-ini. Where does somebody find 150 million? Na riu President William Ruto augite ciigana ni ciigana. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. So the work of Parliament is representation, legislation, and oversight. It's not oversighting. No abuge maronekana makirara kuni murugamo uyu wa president. If somebody has any evidence, let them present it. I don't think, Chair, we have ever sent you to get money from anybody. We don't send our chairs there. Let the president come before a committee of parliament. Let him repeat the things he has been saying in public rallies. Let him bring that evidence. Hihi ditimurano ino ekainekirira ko. There are people who are destroying the credibility of parliament and they are collecting money in the name of parliament. Fururi hihi wino hoti wa kuhukia Damathi ino. Money has been poured in this parliament. It is in parliament's domain. Every member of parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer. This is a rot in parliament. Jumatatu ino kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme. Tugaciaria cararuku na tuciumburanie ndereti-inĩ ya mũrimũ wa ungumania. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Nĩ twacokereria nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũcemania na mũtaaramu. Kũgũra nyũmba kana mũgũnda nĩ ũigithia mũnene, na o ta ũguo gĩkeno gĩkĩnene noguo mogwati mangĩkorwo. Nĩkĩo nĩ wega kũigua ũrĩa wakiri egũgũtaara. Karibu sana on the show. Thengio mũno Muthoni nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Ndacokia ngatho. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Wanjũgũ Magu na ndĩ wakiri wa mĩgũnda kana conveyancing. Nĩ ngoragwo ngĩtungatĩra a Kenya rĩrĩa maragũra mĩgũnda ona kana rĩrĩa marendia mĩgũnda ona property ingĩ. Ona broti nĩ tũgũgũteithia ũkĩgũra kana ũkĩendia. Thengio mũno wakiri, na nĩ thengio mũno nĩ kuona kahinda ga gũka gũtũtaara, tondũ mĩgũnda na nyũmba mũndũ akĩgũra ti kĩndũ kĩa raithi na nĩ kĩndũ tũngĩhĩtia hanini kĩ thogora mũnene mũno. Nĩkĩ ũngĩra eroreri aitũ mũthĩ kĩ very important mũndũ arute wĩra na wakiri, aitha akĩgũra nyũmba kana akĩgũra mũgũnda? Niĩ ndĩ ta wakiri nĩ njĩraga a Kenya makĩgũra mĩgũnda. Mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe kĩna value na nĩ kĩndũ kĩa goro na nĩ kĩndũ ũraigĩrĩra nĩgetha gĩgagũteithia maica-inĩ maku ma hau thutha-inĩ. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũhoro wa mĩgũnda kana wa broti kana nĩ nyũmba ũragũra kana ũrendia, ũmĩnyite na kinya mũingĩ nĩgetha ndũkanakorwo na mogwati marĩa makoraga andũ mahinda-inĩ marĩa maragũra mĩgũnda ona kana makĩendia, nĩ ũndũ mĩkora nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ ya mĩgũnda. Nĩ marũa marĩkũ ma kĩwatho mũgũri abataire kũrora atanagũra nyũmba kana broti? Ũkĩgũra mũgũnda kana broti kana nyũmba nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ watho wa kũgũra mĩgũnda kana broti nĩ ũrauga atĩ no nginya ũkorwo watho ũcio wendaga mũkandĩkanĩra arĩa mũragũra mĩgũnda mũgakorwo mwandĩkanĩire, na ningĩ mwandĩkanĩra nĩ wendaga ũgakorwo nĩ ũrona
document cia mũgũnda ũcio ũragũra atĩ ciĩ hau, no kona mwendia ũrĩa ũrakwenderia onake ũrĩ hau ũkamuona na maitho, na kĩrĩa ũrenderio nakĩo nĩ wagĩrĩirwo na ũgathi hau ũkaona na maitho no ti kwĩragĩrwo. Mahinda maingĩ mũndũ akĩgũra nyũmba kana broti anga nĩ tũkenaga makĩria, na nĩkĩo mũndũ akoragwo akenete, na nĩkĩo ngwĩciria mũndũ oka kwĩrwo na ndũrĩ wagũra rĩngĩ na ndũĩ the ABCs ũkũnindi kũrora, ndũĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora, ũgatuĩka very excited ũkagũra, na nĩkĩo ngwĩciria andũ magũagĩra mĩtego ĩyo. No ũkĩgũra rĩ, nĩ marũa marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo? Ta rĩu okorwo nĩ ũragũra broti kana nyũmba, nĩ marũa marĩkũ ma mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ mwendia wa nyũmba kana mĩgũnda? Ũkĩgũra mũgũnda, rĩrĩ rita rĩa mbere kũgũra, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ wega ũga-take your time, ũkoya kahinda, ndũkahanyũke mũno nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa kũgĩa na mũgũnda rita rĩa mbere. Nĩ ũkwenda ũmenye atĩ mũndũ nĩ ambaga akaheo a letter of intent ya kwĩrwo kĩrĩa ũragũra, na ningĩ waheo letter of intent, na letter of intent ĩyo ũheagwo nĩ ũrĩa ũrakwenderia. Ũraheo nĩ ũrĩa ũrakwenderia, agagĩkwĩra kĩrĩa arakwenderia ũrĩa kĩhuana, na agakwĩra conditions iria irĩho ũkĩgũra. No ũkorwo rĩngĩ ũragũra nyũmba na rĩngĩ nyũmba ĩyo na ti thiru, nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩrio gwakwo, rĩu nĩ wega ũkeragwo atĩrĩrĩ, irũa rĩu rĩgakwĩra atĩ nyũmba ĩno nĩ tũraka no ĩgũtĩki ihinda rĩigana ũna nĩgetha tũkorwo tũkũrĩkĩirie na tũkũhe certificate of occupation. Ũgetĩkanĩra na ũndũ ũcio kana ũkarega. Warĩkia gwĩtĩkanĩria na ũndũ ũcio, rĩu nĩguo mũthiaga kwĩ wakiri wa ũrĩa ũrakwenderia akamũdraftĩra kĩndũ gĩtagwo sale agreement, mũkaiguanĩra. Letter of intent ndanengerwo marũa macio nĩ mwendia, thiĩ njoke kũrĩ we wakiri uthome nigetha uhote kundaurira uria marua macio marauga, and then hingo ĩyo nĩ ngũkorwo heanĩte deposit. Hĩndĩ ĩyo ndũgũkorwo heanĩte deposit ona kĩ. Haha nĩ rĩrĩa tugaga atĩ it is the pre-contract stage, nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩria ũndũ ũyũ. Koguo ndoka kũrĩ we ũndeithie ũthomere uhote kundaurira uria marua mau marauga, ucoke rĩu ndacokia nengerwo sale agreement. Yes. Haya, twarĩrie ikinya gwa ikinya kĩrĩa sale agreement ĩyo ĩminaga. Itanakinya hau ha sale agreement, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, waheo letter of intent, hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũria ciũria ciothe iria ũngĩkorwo ũkĩenda kũria ũrĩa ũrakwenderia mũgũnda ũcio. Ũkamũria ciũria ciothe na ũgĩthiĩ mũgũnda-inĩ waku kana nyũmba-inĩ yaku ĩrĩa ũrenderio, ũmĩrore na ũmĩone, na warĩkia kũmĩona rĩu nĩrĩo ũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra na maũndũ macio, rĩu nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgũcainanĩra sale agreement. Harĩa sale agreement rĩ, nĩ koragwo na maũndũ maingĩ marĩa marakuonia ũrĩa ũhoro ũcio wa kũgũra mũgũnda mũgũtwarithia. Ta rĩu nĩ ũkũrĩha deposit. Deposit ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩho under the law nĩ 10% deposit ya marĩhi marĩa ũrarĩha. Koguo warĩkia kũgũra, sale agreement nĩ ĩrakuonia ũrĩa ũkũrĩha deposit ĩyo. Sale agreement harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte details cia mũgũri na ũrĩa ũramwenderia, na kũu thĩinĩ nĩ gũkĩonania conditions ihinda rĩrĩa mũkũ-agree. Akorwo mũkuga tũrenda gũ-complete this project in the next 90 days which are stipulated under the act, icio nĩcio mũgwĩka atĩa, mũkwarĩrĩria 90 days. No angĩkorwo nĩ mũkwenda kũheana kahinda kangĩ kanenanene gũkĩra ũguo, inyuĩ rĩ mũrendanĩria no mũ-agree na mũcainanĩre. Na hau noho hegũcoka hanjĩre ingĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca icio ingĩ, nĩ mbeca cigana ngatinio kuma 10% deposit. Sale agreement nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩheanĩte maũndũ macio mothe. Ningĩ waremwo nĩ kũrĩha deposit ĩno, kana waremwo nĩ kũrĩha buying price, purchasing price, ihinda rĩrĩa tũagreeĩte atĩ no tũcoke tũikare na mbeca icio kũrĩhĩte as deposit 10%, na angĩkorwo nĩ kũrĩ ingĩ ũgũkorwo ũrĩhĩte hau kabere tũtarĩ tũrarĩkia, nĩ ũcokagĩrio mbeca icio, no ũrĩa ũrakwenderia nake agaikara na deposit. We ta wakiri rĩ, mũnengeraga ũrĩa ũrendia nyũmba mbeca icio, kana we wakiri mũhingũraga escrow account? Rĩu deposit ĩno rĩ, nĩ twa-advisaga mũndũ ũrĩa ũragũra mũgũnda ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca kũrĩ ũrĩa ũrakwenderia. Ũcio ũrakwenderio nake ena wakiri wake, nĩ akũhingũra advocate client account kũrĩa mbeca icio igũikio, agaci hold
kana agaci transmit kuri uria urakwenderia mugunda na makandikanira ati ni acituma kuri ucio urakwenderia. Koguo ndarikia kuriha uria sale agreement irauga ri gweterera kahinda kaigana atia nigetha nengerwo title? O sale agreement iyo ni rakorwo ikwirite ati kwina kahinda karia muku agree na uria urakwenderia mugunda. Mostly they say 90 days according to the law. Riu 90 days icio igithira ri before ithirite mwasainanira sale agreement, hau niho nake uria urakwenderia mugunda athiaga akagira completion document. Completion document ikoragwo ire nyingi, ta riu ni ngutariria ni gukuri title, ni kuri na consent. Mugunda ucio hari oriri kana title ri ni ikoragwo yandikitwo uria uraheana consent kana authority ya kwendia mugunda ucio, tondu mugunda ucio no ukorwo ri municipality kana no ukorwo ri na kuria thiini township kuria gwitagwo agricultural land. Riu ungikorwo ri kuria agricultural land, kou guthiagwo kwa land board ya kou mugunda ucio ri mukaheo consent ni athuri a land board ya kou. Na ngikorwo title haria yandikitwo ati uria ukuheana consent iyo ni the county government of Nairobi, muguthi county government muheo consent iyo. Ningi no ukorwo ringi uragura nyumba ta flat, kuria nako ni gukoragwo na management company. Management company ni magukuhe consent ya kwendia mugunda ucio. Na ningi no ikorwo the consent, the head lessor is the government of Kenya. Uthio kuria kwa migunda ugathi ukaheo consent iyo nigetha riu igetwo completion document. Ningi completion document no hari na spousal consent, tondu watho wa migunda ni urauga ati mukiendaniria mugunda mutumia waku kana muthuri waku no muhaka onake etikire. Yes, no nginya spouse waku etikire ati ni urendia mugunda ucio, tondu no ukorwo ni mugunda mwagurire muri thiini wa kihiko, no ucio witagwo matrimonial property, koguo no nginya heane consent. Ningi ni gukoragwo na completion document ya marihi ma rates na land rates na land rent. Icio irihagwo kuria gwa kanjo na kuri iria irihagwo kwa migunda ground rent. Ugathi ukarikia marihi macio ukaheo certificate of clearance. That is one of the completion documents. Ningi naguo completion document includes ginya transfer. Kwi document itagwo transfer iria riu irakiuga ati riu ni mugu transfer mugunda ucio. Kuria mundu aragura nyumba itari ndiku agirirwo ni kwihuga ki? Riu nako kuria uragura nyumba itari ndiku, hau niho hendaga mukorwo mwikite due diligence muno, no korwo nginya ni ura trust andu aria marakwenderia, tondu ni tuonete andu aingi muno makigura nyumba itari ndiku makarikia kuriha marihi na nyumba iria ikaga kurikio na igatiki ihinda inene muno itari irarikio. Koguo ni ngwenda kwira andu aria marathikiriria muthenya wa umuthi, ukigura nyumba itari ndiku menya ni mwandikanira mwega muno na ndugetikire kuriha mbeca ciothe utari urona ati ni waheo certificate of occupation na ni wona nyumba iria urathie ni ndiku. Na nikio manindaga wakiri, na nikio mukwenda wakiri nigetha makamutwara ikinya gwa ikinya, mutigathie gutunywo mbeca cianyu na mutigathie kuona mogwati ta macio mbere. Ye andu aria maguraga nyumba me hamwe, twirane twi nawe tunyitane ni turagura nyumba turi andu aingi, niki magio ni kwihuga? Andu aria nao maragura nyumba muri hamwe ta gikundi ri kana company ri, ni mwagirirwo ni gukorwo mukimenya atiriri, ni wega ona mukigura uguo muthondeke kambuni mumeregister kuria gwa companies registry, nigetha kambuni o mundu the shareholders of aria me kambuni-ini iyo magakorwo ni registered, gutikanae kugia no mo gucoka na thutha amugaruruke. Riu wakiri nigetha turikiririe na ni tukuga ni thengio ni mataro maku ri, niki ungira muno makiria mwiroreri witu urenda kugura kana urenda guthie na mbere kugura nyumba kana kugura broti, niki agirirwo muno ni kwihuga? Mwiroreri ni ngwenda gukwira ni ndi wakiri ati maundu ma kugura migunda manyite ina hinya muno, na mumenye ati kugura mugunda ni kindu uraigirira ni undu wa maisha ma hau thutha-ini, ni kindu long term na ni kindu kwendwo menyerere. Make sure utanagura mugunda ni woka kwi wakiri, ni kaba ute mbeca ciaku nini cia guthi kwi wakiri, na ti guti urate tondu ni gusave urasave mbeca cia mugunda ucio. Mugunda ucio ngiura mugunda ni wa mbeca nyingi
gukira mbeca iria ungithire urihe wakiri ona kana urihe surveyor tondu wakiri maundu macio mothe ndakuruta ri wiki ni ukunidi gukorwo na surveyor ni ukunidi physical planner na kuri actors aingi mari hau gatagati-ini nigetha umenye ati mugunda waku we safe na ni wa invest kindu utakate maisha-ini ma hau thutha-ini. Handu hangi naho mwagirirwo ni kumenyerera muno inyuĩ muragura migunda ni mukwenda mumenye ati watho ugite document ciothe cia migunda ithondekagwo ni wakiri na wakiri ucio niwe oci witnessaga ndugathie na hau uhenio tondu hena andu aingi metagwo brokers cia migunda ni mathia makahenia andu makamathondekera documents magatumira ukora na kou na ringi ona wakiri uria uratumirwo ukora na kou ona ti wakiri ura practice koguo cokaga haria ha Kenya Law website ukarora kana wakiri ucio uratumira ku witness document icio cia migunda kana ni wakiri uhetwo rutha rwa guthondeka document. Ndiki njuge thengio Muthoni muno ni undu wa kuhe kanya gaka ga guka guku na mwiroreri ithuĩ ni turutagira andu aingi mawira ni tuteithagia andu aingi na tukamuonia gacira karia mungirumirira nigetha mutigatuike ati ni mugucoka gutuika agutangika mwarikie kugura migunda yanyu ukaigwitu mwaniki Gacoka and Company Advocate na ni muguteithika na ciuria iria ciothe mwi nacio ni tukumucokeria. Uguo ni kuga utanahura thairi o yothe ya marihi kana kuiguanira itia motungata maya. Thie na mbere na gutwariria amu kiroto giaku kirambiriria haha na turakioya na uritu. Ni wihariirie tunyitane tugutware thabarĩ ya mwanya ya Diaspora na masterclass series tubangite tondu ugakorwo wi mweke mwega wa guka kwiyonera nyumba na maitho guthoma ona kunyitithanio na ataramu ta vengi wakiri aki a nyumba mangiguteithia ona gukuhe discounts. Reke tuigue bata wa guka icera-ini riri. Nĩ wĩharĩirie kũigithia na ũgĩ, nyitanĩra na twake wĩikaro waku na Muthoni Signature Diaspora o ũndũ ũmwe na masterclass ya ng'ũndũ na wĩikaro kũrĩa ũgĩ ũracemania na mweke wa kũigithia. Ũkũnyitanĩra na Diaspora ĩno nĩkĩ? Ĩno nĩ njĩra njega ya gũcemanagia na aigithia tawe, kũmamenya na kũnyitanĩra, kũmbĩrĩrwo ũgĩ ũngĩ makĩria, gũcera kũndũ gwa gĩkĩro kĩa igũrũ na makiria kwiyonera mieke ya haria ungigirira mbeca ciaku. Maya mothe ukimamukira na muthenya umwe tu. Muthenya wa Diaspora wambagia na ukarikirira kuma thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia rucini. Andu macemanagia wabici-ini ya The Property Show, nyumba ya International House, barabara ya Mama Ngina Street, muciĩ munene wa Nairobi. Mukaheo kindu mungirokera na oho mukeyandikithia. Kuma thaa 2 cia rucini, bathi igakura guko kinyitwo guoko na kwaririo ni ateithĩrĩria a ageni. Ndukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kuona na kumenya maũndũ megiĩ ng'ũndũ na wĩikaro ũrĩa ũtarĩ waigua rĩngĩ. Kana ũragũra nyũmba yaku ya mbere, kana gũcaria handũ ũngĩigithia, ona kana ũrenda o kwĩnora, bathi ĩno ya ng'ũndũ na wĩikaro nĩ yaku. Itene nini, ũguo gũra tigiti waku o ũmũthĩ nĩguo ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku. Na wewe Diaspora, metha itu ya Diaspora ya First Avenue itumaga kiroto giaku giakugia wikaro wi haria hothe uri uhuthe na gukwehereria mitangiko ta gukunyitithania na kuria nyumba na migunda iri na gukubangira icera maratathi mothe gutigirira ni wanyita title deed na mukombori uhuthu. Kumenya uria metha ino ya Diaspora irutaga wira, tuhurire thimu twaranirie. Muciĩ wa kiroto giaku wi hakuhi nawe makiria. Umenyo noguo urabatara. Reke tukinyanirie kiroto giki. Nitwakwiyira thiri uri ungibanga nyumba na indo cia thogora mubashirire.
twacoka twakuonia nyũmba ũngĩgũra wĩikare kana wĩigithie. We Diaspora wamenya ũrĩa ũngĩgwatĩra nyũmba kana mũgũnda ũhũthũ. Nake wakiri atwĩra makinya tũngĩkinyũkia tũkĩgũra nyũmba tũtagũte mbeca. Wabici itũ ya First Avenue nĩguo mũrango waku wa mbere kũrĩ we ũrendia, kũgũra, gũcaria akombori kana kũroraga nyũmba ciaku. Oho kũhĩtũkĩra Upscale Homes na iFundi Services ya gũgũteithia kũrũgamia mwako waku ũhũthũ na kũgemia nyũmba yaku. Kĩroto gitũ nĩ gũkwehereria mĩtangĩko yothe ya waki na gũkuona wĩ mũkenu kũhinga kwa iroto ciaku. Twarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ, tũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ nĩguo tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ hamwe. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha, amu ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Bye bye. Meme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Damathia ya ugumania hanĩte ta mũtugo ũbatiĩ gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Where does somebody find 150 million? Na rĩu President William Ruto augĩte ciigana nĩ ciigana. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. So the work of Parliament is representation, legislation, and oversight. It's not oversighting. No abunge maronekana makĩrarakwo nĩ mũrũgamo ũyũ wa president. If somebody has any evidence, let them present it. I don't think, Chair, we have ever sent you to get money from anybody. We don't send our chairs there. Let the president come before a committee of parliament. Let him repeat the things he has been saying in public rallies. Let him bring that evidence. Hihi nditimurano ĩno ĩkainĩkĩrĩra kũ? There are people who are destroying the credibility of parliament and they are collecting money in the name of parliament. Bũrũri hihi wĩna ũhoti wa kũhukia ndamathi ĩno. Money has been poured in this parliament. It is in parliament's domain. Every member of parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer. This is a rot in parliament. Jumatatu ĩno kuma thaa ĩmwe nginya thaa inya cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme. Tũgaciaria cararũku na tũciũmbũranie ndereti-inĩ ya mũrimũ wa ungumania. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Werorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10